magakinywo thibitarĩ itiganĩte mwena wa Mai Mahiũ na Naivasha kwamũkĩra ũrigitani. Na yahura nĩ sababicĩte hathara ĩtarĩ yonekana nĩ andũ itũũra arĩa Mai Mahiũ kuma rĩa Mai Mahiũ yombirwo tondũ ĩkuĩte mĩciĩ ya andũ yothe, rũĩ rũgakua mĩciĩ ya andũ yothe na rũgakua andũ aingĩ mũno makĩria nginya ciana. Twĩtoro nĩ tũiguire mũrurumo mũnene mũno wa maĩ, andũ mokĩra arĩa maiguire mokĩra na arĩa angĩ makorirwo nĩ maĩ mau metoro magĩkuo nĩ maĩ mau andũ makua. Maji imekuja imebeba kwa mama fulani, so kutoka kidogo hivi kufika, na sababu mimi nakaa hapo karibu na Georges ni penye tumetoa watu 6. So nikaamka saa 9 nikabeba watu tukachukua, nilikuwa kwa gari ya polisi, so nimeenda trip 5. Tukabeba watu. Saizi trip ya mwisho tumebeba watoto 4, mama 2 na mzee 1. Kihumo kia maĩ maya marerikana kuma demu-inĩ ya kwĩyũmba irĩma-inĩ cia Kijabe kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, marĩa maunire kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ mathaa manini thutha wa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Kijabe na Mai Mahiũ gũkuo nĩ maĩ, no mĩhang'o ya gwethana na angĩ no ĩrathiĩ na mbere. Matinga maya mũrona maragerio gũcaria mĩĩrĩ thicie gũkũ, andũ a Kenya nĩ mokire tondũ nĩtũragĩkiria nĩ wona ngari cikinyĩte ona Naivasha, nĩ marenda makimambe makirie vareno nĩgetha ngari ciambĩrĩrie gũthiĩ. Ũguo nĩtũrahoya honge ciothe ingĩhota gũteithĩrĩria ciũke na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũĩ rũrũ na kĩanda ona na igũrũ tũkĩroraga andũ arĩa magĩkorwo hihi meku gatagatĩ na tũhote kũmateithia. Ũyũ nĩ ũndũ ũtakariganĩra ngoro-inĩ na meciria kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ, amu gũkinyĩria rĩu bamĩrĩ 49 nĩciandĩkithĩtie andũ ao arĩa mataroneka. Ngero ya mũtino ũyũ nĩ ĩrainainia ngoro cia andũ aingĩ, kuona ikuũ ici nĩcikĩrĩte mũtino ũrĩa wekĩkĩte o ta ũyũ wa demu ya Mansukul Patel ĩrĩa yaunire mũthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2018 na kũraga andũ 47. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Katho nyingĩ mũno Waithĩra, andũ 6 nĩ makuĩte mwena wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa ituĩka kũhobanĩria mĩciĩ 3 kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura bũrũri-inĩ. Arĩa magurarĩte makorwo mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Mĩceni ya Kĩrĩa-inĩ. Itũra-inĩ rĩa Kĩganjo Gĩtugĩ Mathioya, ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 7, mbura nene ĩgĩthiĩ na mbere kura nĩguo ituĩka rĩrĩ rĩhobanĩirie gũkũ. Mĩciĩ na ĩrĩa ĩrarĩ na andũ marĩ toro yathikwo nĩ ndoro, mahiga manene na mĩtĩ ĩno, na andũ othe 6 matinahota gwĩthara. Tirwo nĩ kĩmwana gĩa gũkũ kĩmwe kĩanjĩta kĩanjĩra aciari ake nĩ makomeirwo nĩ mũtĩ, na ni ndokĩra ndathiĩ ndamenya ndona nĩ ũhoro wa ma nĩ ituĩka rĩokire rĩatuĩka, twageria gũteithia aciari acio twahota kũmacomora tũrĩ anake ta 20. Nĩ ndirĩ ndona ũndũ ũyũ rĩngĩ, nĩ hĩndĩ ndakinya gũkũ ndona, no ndamaka mũno nĩ ũndũ wa kuona ũguo. Gwakĩ andũ maumire ng'ongo na ng'ongo kũnyitanĩra na ikaria gũkũ kũgeria gwethana na arĩa megũthikĩtwo nĩ ituĩka rĩrĩ. Nĩ wakĩona ndoro ũrĩa kĩhana, anake nĩ maumĩrire na matuĩka agũka na matuĩka akwĩrutĩra. Na wakĩrĩ kĩndũ njuge atĩ anake arĩa magũkĩte na andũ arĩa magũkĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ nĩ maganĩte juu chini na matigĩrĩra mĩĩrĩ yothe nĩ atuĩka ya kumĩra, na tũtete mĩoyo ya andũ 6 na no tukũ mwĩrĩ ti ũndũ mũnini. Ithuĩ nĩ igũtha tũgũthĩtwo tũrĩ ta andũ a Mathioya. Honge cia thirikari itongoretio nĩ maabithaa mũtharaba mũtune, maabithaa kũhũrana na mĩtino, manyitanĩra na mũingĩ na gũgĩkinya thaa 6 cia mũthenya, mĩĩrĩ yothe nĩ kũrutĩtwo. Wanakijiji ikiwa wanaweza kuhama, maana kukiangalia jinsi ambavyo imefanyika hapa iko katika hatari sana. So kama tunaweza kuhama tuelekee katika ile polytechnic ambayo MP wetu ametuelekeza tuende pale. Sisi kama Red Cross tutajitahidi ilivyo tuweze tukawasaidia. Nĩ gĩko gĩtigĩte kĩgirĩko na ihoru inene itũra-inĩ rĩrĩ. MCA wa wadi ya Gĩtugĩ Edwin Wairagũ orĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka gũthama, amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia, na maabithaa rĩera marauga mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Mathame ona ihenya kũngĩhoteka ona ũmũthĩ mathi kũrĩa Mũtitũ Polytechnic, nĩ ngũ-organize kũrĩa Mũtitũ nĩgetha nĩ tũkũhota kũmahe irio, nĩ tũkũhota kũmahe ũikaro, na nĩ ngũ-organize nathi cia kũu Mũtitũ Polytechnic tondũ nĩ ĩmwe ya county government Mũtitũ Polytechnic, mathamĩre kuo na nĩ makũheo irio. Nyũmba-inĩ ĩno nĩho atanda
atandatu aya marakomete hwai mari na mwihoko na itanya ria kuroka gukira muthenya uyu ungi ota mutugo no mbura nene ria rathie na mbere kura yacungiriria ituika inene riria ri mahofaniirie na miri yao yarutwo umwe kwa umwe marikitie gukua. Ngiribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. County cia Kiambu na Kirinyaga nicio cigomeirwo kana igakorwo ihutitio muno na njira nene ni mwaraho wa mai kuma gicigo gia gatagati ga bururi. Mbura ino ni tanyitwo guthie na mbere na guthandana, muingi ukiurio kwigitira makiria na aria mari ugwatini makorwo magithama. Nao aria makuite mutino-ini wa Gataru mwena wa Konapunda county ya Tana River ni makinyete atatu. Gicimu Joseph ari na gikujo kia maundu mahana miena itiganite. Kuringana na ruhonge rwa mutharaba mutune micii 1655 niyo ihutitio ni miyuro ya mai thiini wa gitaro gia gatagati wa bururi. Kaunti cia Kirinyaga na Kiambu ikihutio na njira nene. Murugamiriri munene wa ruhonge ruu gitaro-ini gia gatagati wa bururi Mary Kariuki ni urutite riboti ene wakiuria muingi wa Kenya withema na matura maria mari ugwati-ini wa kugumirwo ni mogwati ma muyuro ya mai na matuika ma tiri. Family iria ihutitio ni muyuro wa mai hari counties icio inya ndagweta ni andu ni micii 1655 acio amwe ao ni mahutitio fiu makarutwo micii-ini yao, no amwe ao ni aria mai ringi maingirite micii yao. Na kuo kaunti-ini ya Tana River andu atatu makuite na wangi makiria ma 20 matiramenyeka kuria mari thutha wa gataru karia karamakuite gutonyerera ruwe-ini rwa Tana River hoi waira. Aria marahonokirio mutino-ini uyu ni 12 na maramukira urigitani thiini wa thibitari citiganite tauni-ini ya Garissa. Kile ambacho pia imechangia madhara haya ni control. Wale wenye biashara wanaangalia pesa zao. Mtu kama na 1000 angalia idadi ya watu ni kiasi gani ndio pate pesa ndio anajaza watu kwa boti. Serikali national government wamezembea kazi. El Nino imekuja imeharibu barabara hii December. Wanasema contractor ako kwa ground. Mpaka leo 4 months. Kama ungeka maram haingetokea maafa leo hivi. Ile boat kitu ambayo imefanya imezama ni overloading. Hakuna kitu kingine, ni overloading. Kuria kaunti-ini ya Laikipia muingi wa gicagi kia Maina mwena wa Nyahururu ni mahithukitie mwiri wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 54 na uria urerikana arakuirwo ni kiguo kia mai hwai waira. Pero ruraumire na rugongo gwiciria ruthingikanire kuma na kuria rugongo. Riu ruoka hari rurokire ruhutitie indo na fosi ruhutitie indo iria cina kuria makombe ruroka rumomorete. Na kuo guku mucii wa Nairobi micii 10 itobokereire itura-ini ria Evergreen na andu magathamio ni mai. Another 30 or gukiri ugwa ikaria ni mamenereirie urugamiriri wa kaunti ya thirikari ya Nairobi ni undu wa kumomora ngiri cia micii yao magiethera mai njira na maugite ni meguthie igoti-ini. 3 of our people were taken to court yesterday that they were interfering with the work of the Kanjo, because if somebody comes and interferes with your land, you're supposed to stop and just look. They were taken to the Kanjo court. We're in court today. These houses are uninhabitable. The water cannot recede down if it continue raining, even if they make a 10-20 feet trench. That water will not go. Handu-ini ha Inooro TV jetagwo Gicimo Joseph. Onoginaguo aciari na arutwo amwe aria magukoretwo matakijirwo ni ndumiriri ya ruhonge rwa githomo rukiuga thukuru ikahingurwo mwambiririo wa kiumia giukite tariki 6 mweri wa 5 no ti tariki 29 wa 4 megwikoraga matukanirwo muciini munene wa Nairobi thutha wa gukinyirwo ni ndeto eno. Thengia wa amwe ao gukorwo matumite thavari ndaya marorete thukuru. Gicigo bunge kia Limuru county-ini ya Kiambu riko ria Kamandura riria rikoragwo rikirugira arutwo makiria ma 10,000 riheanite irio icio kuri aikari itura-ini riu thutha wa arutwo kwaga gukoroka thukuru. Jenga wa Wambui niwe na riboti o makiria. Thengia wa amwe ao gukorwo makuanitie nangi mokirite nguku ya mbere gikuga na gutuma thabari ndaya mucii munene wa Nairobi marorete thukuru. Thabari ya arutwo aya iguthiragira ceceni itiganite ciokui thutha wa kumenyithio ministry ya githomo ni cenjetie muthenya wa arutwo gucoka thukuru. Tuonire kuma mathaa 9 cia 10 cia utuku ni tukuonaga message
na wanafunzi wote mayurite haha ruta ya mego na kwaya aya hao walikuwa wamefika Naivasha wiki imwe ya heanwo ninge ugire mwana ucio ninge ucoke ninge ukio muharire ninge wiki ingi umucokie cukuru tugo twetie mafuku muno umuthi tondu muthe kuma back to school ore mukio ya Kenya matengira ndaka ya mwisho nugo matengira kugura indo riu muthe na kuhariria gwitu nitagwa bure tondu gutire mundu muroka kugura ibuku aria me ruhonge-ini rwokui baugite wira wao ucenjetie na gutuika wa kuririkania arutwo na aciari thukuru itirahingurwo tariki 29 wena mbere ya matumite thabari ya guthii kuria thukuru ikoragwo gukwangi magicokera njira na tukagia kumera tukamera riu muthe mekumenyagira uhoro cia mekumenyagira uhoro cia wa stage na koguo tugerie kumera na magicoka magicoka na muci taya murudio kuria kumite kundu kunene muno ndimurie shukuru next week au gabu nipeleke stage ya kwenda kama hapana mzee stage saa hii shule zinafunguliwa next week muno taruo gitara andu ara othe mararihitwo booking kana ngari irarihitwo booking cia guthie nanja na booking iyo nona umuthi ukubangite ngari iri guthie nanja riu ngari cio ikorwo itigukua already ni uthukirie ngari cio ni thukirie kimu kana ni thukirie biashara ya muthenya wa muthi kaunti ya Kiambu nakuo gicigo kia ubunge kia Limuru riko ria Kamandora riria rirugagira arutwo makiria ma 10,000 riheanite irio ici kuri aikari itura riri thutha wa thirikari kuga arutwo matikaroke. Lakini upande wa chakula tumefurahia sababu watoto wengi hata wako home na mapato yetu yako chini. Sasa tumefurahia sababu leo wamepata chakula za mchana. Na waikari a Kirinyaga ni mokereire itua riu ria thirikari makiuga ni undu tungitia aciari hathara ihinda-ini riri iritu. Ugure no macokire uria uma na tigiti ga kuthi kutherie eterere thia akamutumira gatigiti kana muciari gagugacoka cukuru riu niko eko kwambiria kuria atiri ekuruta kugagucoka tau twarora Nairobi ni turona ati Sakanja ni ciana imwe aracokeria fare which is not fair ni tondu twari twagire gukwa tubariritwe tondu mwana ona ba transport ya kumucokia umani ati kwina mbeca cia buthika extra ati itebota gukicoka mubuko ni wa muciari kinya rega matacoketie tondu mai ni maingi ihinda riri na ni urakora he ngari ona gikona arutwo ne thie kihorere handu na tuke ngari ona yahora bina kina andu mangi mateithiriria kugucia arutwo acio ni megucererwo gukinya cukuru na ningi ona no kumira maundu mangi matagiriire. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura oritie arutani anene kuma mathukuru maria arutwo marikitie gukinya matikamacokithie mucio tuko mareke mabe mefange uria megucoka. Because we are trying to minimize this movement. As you can see, the number of fatalities has increased as a result of people on transit. Mare thabari-ini ya gucokia ciana mucie riu aciari moritie thirikari riria itua ta riri rigakorwo rigituo ringi makamenyithio mbere niguo makorwo mebangite makiria kimuhuko kugiririria hathara ta iria matungitio. Ngiribotera Inooro TV kuma OTC mucie munene wa Nairobi itagwo Jenga wa Wambui. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Njenga wa Wambui ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro kuma thĩinĩ wa Inooro hwaĩ-inĩ tũikĩrie tucoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ yũrĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere kwĩhũga gũtonya kana gũkorwo gũtonya mĩtino-inĩ ĩrĩa yumanĩte na mũiyũro. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte ona mũingĩ ũkĩhũthagĩra njĩra cia ũgendi ta tũtarũ nĩ wega gũkorwo mũndũ agĩtua matua marĩa matakũmũingĩria ũgwati-inĩ. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ augĩte thirikari nĩ yarĩrĩirie mĩtaratara ya gukorwo makihonokia a Kenya. Mase Wandia wa Mũrĩithi ni aharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ mbura ya mũiyũro ĩthiĩte na mbere kura na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyibaire 100. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura orĩtie mũingĩ kwĩbũga na kũrĩ arĩa marabũthĩra njĩra cia ũgendi ta tũtarũ gũtua matua makinyanĩru matangĩmaiga ũgwati-inĩ. If we now have to speak about these floods, we have to include people who are using boats, like the case in Tana River. So really, let us use discretion, let us use good judgment, but also not taking risks
just because we can make decisions. Let's make responsible decisions going forward. Ibinda-inĩ o rĩu ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũgerera minister Kithure Kindiki nĩ irekereirie ndũmĩrĩri ikiuga nĩ marĩire mĩtaratara ya kũbonokia arĩa magũmĩirwo nĩ mbura ya mũiyũro na mogwati mangĩ bũrũri-inĩ. Vamwe na ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩthema kũgera maĩ-inĩ amu matiũĩ ũritũ wamo nĩ amu kũrĩ angĩ matereire mĩoyo yao kuo. Maya mokĩte rĩrĩ mbura ya mũiyũro ĩthiĩte na mbere kura gũcũngĩrĩria ikuũ na angĩ makĩthiĩ na mbere kwetha endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Reke tuthi na mbere na guikara na icio ciĩgiĩ mũiyũro na rĩrĩ namba ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ mwena wa maĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru ĩkĩrĩte andũ 70. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ orĩtie aikari a gĩcigo iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro gũthama na gũthiĩ kũrĩa gũtarĩ na ũgwati wa mũiyũro nĩguo kũgirĩrĩria ngero ta ĩrĩa yonekanĩte maĩ mahiũ. Gachagua arĩtie arĩ maĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere kũheana ũteithio kuri aria mahutĩtio makiria ni mũiyũro ũyũ. Maina wa Kĩhara niwe uharĩrĩirie riboti ĩno. Namba ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa rũĩ rwa Kĩjambe gũtua na kũhata aikari itũra rĩa Kamuciri ikinyĩte 71 gũkĩrĩkana namba ĩno ya kwambatĩra rĩrĩ mĩhang'o ya gũcaria arĩa mathikĩtwo nĩ tĩri ĩrathiĩ na mbere. Thutha wa mũnini wa president gwikinya maĩ mahiũ kũrĩa mũtino ũyũ wonekete, aikari mũno makĩria harĩa maikaraga cianda-inĩ cia rũĩ nĩ morĩtio gũthama na gũthiĩ kũrĩa mũiyũro ũtangĩkinya nĩguo gwĩthema na ũndũ o wothe ũngiumana na mũiyũro wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana guothe bũrũri-inĩ. Tũtige kũng'ang'ana na maĩ maya mena bunjo mũingĩ mũno nĩguo na tũtihotana na bunjo ya maĩ. Mũndũ emenyerere tondũ wĩna family, wĩna twana tũrakũbatara, wĩna mũtumia ũrakũbatara, wĩna mũthuri ũrakũbatara, we dereva wena ngari uhetwo wira, tiga kũng'ang'ana na maĩ, rekei twĩmenyerere. Minister wa barabara na ũkuui Kipchumba Murkomen ona Kenya gũkinyĩtie mwena wa maĩ mahiũ akĩũria matereba gwĩthema na handũ hothe harĩ na mwaraho wa maĩ. Sana kila sehemu ambayo kuna maji mtusaidie kuhakikisha kwamba madereva na waendeshaji wa magari wa kila aina wahakikishe kwamba mmelinda maisha ya mwananchi wa kawaida. Kama Wizara ya Barabara na Uchukuzi, kazi yetu hivi sasa ni kuhamasisha wananchi wajiondoe kwa sehemu hatari, lakini pia tunawahamasisha kuhakikisha kwamba wamefuata maagizo ya kisheria. Wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremke huku pahali tuko. Hakuna haja mungoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Tukipata ripoti ya wale watu ya kutabiri hali ya hewa, wanatuambia kutakuwa na mvua hata kali kuliko ile ya jana. Makiria ma andũ 110 harĩa mahonoketio nĩ mahamũkĩtwo thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru gũkũ mĩhang'o ya ũhonokania irathiĩ na mbere. Shikana pamoja kwa wale wote wako hospitali. Your Excellency, tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali in different status. Wengine tumetuma huko Kijabe wenye pengine fractures ziko other issues. Wengine tumetuma hapa Naivasha Referral Hospital wenye wana need a lot of medical help. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Na hau no tũkinyiria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno no gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũcemanie thaa 3 rĩrĩa tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na gavana wa kuma kũrĩa Metumi, gavana wa Murang'a nĩwe Irũngũ Kang'ata, tũkĩarĩria megiĩ ũkũria wa matũũra. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Tũcemanie ciĩhanda thaa 3.